Nĩ mbica cia mũciĩ ũmwe gĩcigo-inĩ gĩa Kangoya, kaunti-ini ya Kiambu, kũrĩa imaramari iratabania ũici na gũtigaikaria nyũmba ĩno na guoya mũingĩ. Aikari itũra rĩrĩ maugite ũyũ nĩ ũmwe wa mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩiywo nĩ imaramari ici, iria nginyagia rĩu itarĩ irakũrĩkana. Kangoya ile tumepata mashida mingi, maana sisi tuko na makazi, tunajaribu kujilea, lakini kuna wengine wanataka tujilewa na tunanyanyasa vibaya sana. Hoye waira imaramari ici nĩ iratungirie mwanake ũmwe bana ya kĩũrago, gũkũ ikinyita mũtumia ũmwe kĩa hinya ũrĩa rĩu ũkomete thibitarĩ-inĩ ya Kiambu. Maranyitire mũtumia ũngĩ kĩa hinya na haha. Rĩu ningĩ ũtukũ wa hwaĩ, thaa ithano na nĩ thaa ithano cia ũtukũ, maraoka mararuta mũndũ wa wĩra gĩtonga gĩtikaraga gũkũ, mararutire mũndũ wa wĩra nyũmba, maramwe marenda kũmũraga. Aikari nĩ mamerire maabitha ugitiri makiuga nĩ magondeire wĩra-inĩ wao, kunona thengia wao gũkorwo makĩmahũrĩra riboti gũtirĩ ikinya ona rĩmwe matacokagia. Mwameta maroka thutha wa hakuhĩ kĩrĩa ndagĩka 45 tũkarigwo rĩu rĩ nĩ irehetwo hae tũteithie kana nĩ gũikaraga na kũu. Tungeomba kama serikali inajaribu kuangalia, ituangalilia hapo. Tumeibiwa sana. Mimi nimeibiwa mara mbili. Tena juzi hapa tena pale kwa ndugu yangu hapo karibu ameibiwa. Tena nasikia brother yangu hapa wa nyumbani amefanywa mambo mabaya. Sasa sisi tungetaka kusaidiwa hiyo maneno, tusaidiwe na serikali tuangalilie. Gukiri uguo ni mehitite kuya watho moko-ini mao na gucana na mikora ĩno nĩguo gũtigĩra thayũ nĩ wacokeria itũra-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ Teta Ngugi wa Gatua.